magina ni kunirari aha wa tukari utarakinya kimed ni waba edukinyaga ne utwikanie mutito wa kiria gitagwo atia uyu that one this one where you go without houses just trees ndiraona neguo acha nigetha ukinye soko mujinga uthoni ni arahau manya wetagwo atia atia Tikireita we. Kireita ni theini. Alright. Wakina ri. Ne one. Ni haha magina. Kwe Athuri marare ko ui. Ni mahetwo kindu gitagwo heads up. Kwe mukandarathi. Uroka gwika project nene muno ko. Yes. Ya kindu gitagwo you know agricultural research na technological horo wa sora na ki. Mayo heads up ri. Marakirwa atiriri. Ni mungubatara guthie na maratathi manyu. Wabici yawe koragwo apa hilo. Yes. Kuri kugura batarania ke. Maratathi matwarwo kuo. Tondu mukandarasi uyu ri ni muhindi na ni arenda 70% ya andu aria kwandika ri mauma itura riu na ni wega ukihe andu itura riu wira neguo riu kuraikinya riu andu gwibarabaria mundu wina mwena gukinyaniria hau yes ni kumatwara riu magiketia maki apply mawira muthenya wao ikimuthia hapa hiru wakinya ri gitimagithio na hamwe ngari imwe yes makinya kuo ri tigo kiurangiriria ambali senyu mzuri. Sisi iko sawa. Ini toka wapi? Ini toka wapi taka nini? Wewe ndio hedi basi korogo una. Matiwa muna kana una kana nyinyi wewe taka nini? Toka wapi wewe? Mimi naitwa Babugu. Babugu? Nimetoka Kenari. Natoka wapi? Kenari. Wewe watu ile project natengeneza pande hiyo. Ndio hiyo. Nyinyi nakuja biashara gani? Unajua tulisikia mnapeana makasi. Nasikia sisi napatia scissors. Sio hivyo. Wera. Kasi. Wewe sema kazi. Akama taka employment. Hiyo tazunguka tu iko ofisi mingi hapa wewe naona. Tagalia tu tapita office number 7. Taenda second floor number 7. Wetapata hiyo mtu nagalia mambo ya watu ya magina. Madam ndio chonyani aliachuga muno. Nagwa mara kia. Marage thie. Mathiete oguo ri maracemania na mani eterigana mucie iho we mucie ukoro wicaiki wiko kihuthitie akwa hana ta mundu wikuo tatu ito ni aragia kahora agitura rekauga mundu ucio ni akwa atigetie ki kitheruka to ni andu ya muga atiri ni gotometwa. He's very bright. No, aragia kahora oguo. Asa. Ale makwa mwito muthani. Tefu. Oka. Muthani yako kwenda gatia. Gotiri. Marase mena ko muria atiriri aiya Gĩtarĩ kona we ukire gwetia wira guku na kamera ni ugitagio wira uyu ko ni Gĩtarĩ ai kona we Gĩtarĩ wi guku ore mawira ni boricio guku Marakirwo ati Athuri we handu twagitumwo all the best Johnny Masses Riu ni Gĩtarĩ uramera we gutire moyo kutoyo kuga Johnny Masses the same to you na likewise Marage reception mari andu weta 10 ai mwana ciao muhiri akimenya ati sasa nyinyi tagoja hapo
Atagoja kidogo, mkubwa na kuja. Mkubwa atapatia nyinyi ile procedure ile sisi tutatumia. Lakini vatumiki tapata kazi. Ile qualified sisi tapatia kazi sababu nataka consider watu sana. Watu toka pande magina. Watu local people, local sisi galia local sana. Kuna jinda. Nitaka kahawa, maji ama taka chai. Kwetu kahawa ndio ipatikani mno. Tupe hiyo. Tumpatia hii mnaita kahawa. Sawa. Wewe Juliana, patia watu chai. Kahawa nataka black coffee, white coffee. Maraki hiyo. Ihinda rĩrakinya rĩa gũkĩingĩra wabici. Rĩu o mũndũ rita rĩake. Makinya andũ maerwo atĩrĩ tonya inyuo nyũmba wabici inyuothe mũingĩre. Maingĩra rĩ marakora Gĩtarĩ rĩ mwena ũyũ ũngĩ wake wa mũnene wa metha na gĩtĩ kĩa mũzunguko. Maramwĩra we Gĩtarĩ tume mwena ũcio we mwena ũcio we kana ũteithie wĩra we. We Gĩtarĩ kutumiria wĩra sambo kĩrĩ gwĩke we here tarama tu Gĩtarĩ gũtaigua we mwena ũyũ kũgũrũka Gĩtarĩ tũcokera aikarete ũguo mũhĩndĩ ũrĩa aracoka. Watu ya magina naona nyinyi kusakutana na bosi yangu. Tunjapatana tuambandu na usamee huyu na kuanga robo. Gĩtarĩ Bebe sema nani robo? Huyu. Hii bana Gĩtarĩ, Mr. Gĩtarĩ bosi yetu hapa. Hii ndio kubwa yetu hapa. Nyinyi bado jua ye kubwa. Hii ndio project manager sisi napatia kazi. Ndio kubwa yetu hapa. Kusoma yeye napatia kazi sasa yeye boss ndiye anafanya interview. Guy. Oye ya wako. Ndiwa watanya. Gĩtarĩ nake rĩ nĩkwendaga atĩa mbere tambe tuhoye rekeri tũgĩcũngaga mũhera mwana witũ ti Gĩtarĩ. Nĩtwakorwo twakinyĩrwo nĩ ũhoro atĩ nĩwanenehire gũkũ na tũkirwo nĩwathomagĩra polytechnic Mombasa na ngĩra matietĩkagia. Na ndanyitithania ũhoro ũrĩa ndamenya na nĩwe tũmĩte tũkorwo twĩ gũkũ. Nĩ gũtwamba ũtuohere mwana witũ ndũgatũkue na ũritũ. Mũndũ wa thakame ĩracera mwĩrĩ rĩ na wũigũ wa nyama rĩ. Aramera atĩrĩrĩ abai mume na hau nja mwaranĩrie. Mau marĩa nake na nĩwe kĩnua mũndũ nĩakiraga. Nĩona nginya umakwe kumĩte kagege. Umakwe kumĩte kagege mwana mũthomu tonju rĩu yani kana tũcoke na rwĩmbo. Eko wa mangi no aringirie rwĩmbo rũrĩa Gĩtarĩ witũ ti wa magendo. Nĩ wa Emmanuel. Gũtirĩ interview ĩngĩkũritũhĩra ta ĩyo. Gĩtarĩ witũ ti wa magendo. Gĩtarĩ witũ ti wa magendo nĩ wa Emmanuel. Waigate kũmwenda hau atĩrĩ watu ya magina, kwani nyinyi kusakasirisha boss? Mimi kuta boss na kasirika? Kwani nyinyi mabie boss kitu gani? Ndio tunaangalia bila tutamhoreria.
Unajua ni wana nyumbani. Sababu mmekaa naye ufurahishwa ni nini? Patia muda yatatulia. Aya. Yagati. Nyayaga pramsi gwito. Hemundu gukwita nduramu. Sitire kemera. Ela nyanya na foto biri.